Marũrũ ma mũrimũ wa kansa mathiĩte ona mbere kũgũmĩra andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa tarĩki 4 wa kerĩ oro mwaka ũrĩ mũthenya wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ thĩ yothe. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tũracemania na mũtumia ũĩkaine ta Alice Muthoni arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya, agĩtũtarĩria ũrĩa amenyire arĩ na kansa ya nyondo. Nĩ ndamenyire ndĩ mũrwaru mũrimũ ũrĩa itamenyaga nĩ ũrĩkũ, ngĩigua ndĩna gathundo nyondo-inĩ yakwa ya ũmotho, karĩa ndaikarire nginya ngĩciria nĩ rwagĩ rwanũmire ngambĩrĩria kũhaka rombu, karombu gataimbũkaga. Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ, ambĩrĩirie kũigua ũimbo na thundo citarĩ na ruo nyondo-inĩ yake, na agĩciria athiĩ thibitarĩ, kũrĩa thutha wa gũthiũrũrũka thibitarĩ cigana ũna ekorire arĩ na kansa. Ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũigua ndahihinya no ta karaneneha nĩguo ndakinyire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩa nderirwo ndĩgateng'erie tondũ kahota gũkorwo kana kambĩrĩrie gũtamba gakorwo ke mũrimũ ũtarĩ mwega. Nĩ ndagĩteng'erire o thibitarĩ iria ciothe ndahotire, kũrĩa ndamenyekeire atĩ ndĩ mũrwaru cancer, na ngĩtinio kanyama karĩa matwaraga rabu ka wiki 2. Gagĩthiĩ gagĩcoka. Atwĩrĩte thabarĩ ya gũgakinya nginya nĩ ekũrutwo nyondo ĩmwe ndĩkoretwo ĩ hũthũ, gũkũ akĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũrehaga ũrigiti ũtarĩ marĩhi matũra-inĩ nĩguo andũ aingĩ makeyumagĩria gũthimwo. Rũgano rwake rũkĩhe mwĩhoko arĩa marwarĩte ndwari ĩno atĩ no marigitwo na mahone. Thirikari ĩbange mĩbango ya gũkaga macinani gũtũthima ta ithuĩ atumia, tondũ ona andũ aingĩ mũndũ nĩ aiguaga karuo akarigagwo karuo gaka nĩ gakĩ ageterera gakaimbũka gakarega, gagoka mũrimũ ũrĩa ũtũmaga athĩnjwo maica make makahana ta maharagana, angĩ guoya, angĩ gwĩtigĩra andũ a na gũkũ nja matikanarie, arĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra tondũ rĩu andũ acio wametigĩra onawe ndũkahona. Niĩ nĩ ndaninire guoya wakwa. Kũringana na mũrigitani Jeremia Karanja, mũndũ angĩmenya arĩ na mũrimũ ũyũ tene no arigitwo. Kwĩrora kanca ya nyondo nĩ raithi mũno, ĩgayanagio maita mana, ũkahutia na na ta ikinya ikinya rĩa rũhĩ rwaku, o gĩcere ũkarigitwo ũkaigua kana hena kaũimbo ũkũigua, o gĩcere o gĩcere o gĩcere. Ũkĩrĩkia ũguo rĩ, ũkahana tarĩ kũmĩkama ũramĩkama, wone nĩkĩĩ gĩkuma. Ũngĩhutia nyondo ĩyo ũigue hena kaũimbo keho, ndũkamaĩrĩrie tondũ cancer ya nyondo yambagĩrĩria ta kaũimbo, no ti kuga kaũimbo gothe wakĩigua rĩ, nĩ cancer wĩnayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagumo-inĩ Kandara, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.